Kwegwatira rogadiro hihinya *811 *382#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Mishesheni ya Inoro TV. Ado nimara kile te afko nimara njire kwa abuse afko mari johi mari giraga ruraya ona ni kugura mari guraga yes na nimara he gwetari na kiria duty na riri iranyihio na 40% to fight abuse ni aikoro nyumura he gugwo na ni tondu mwijeshi mugacoka mukenderia andu angiri one ndio ko ni kwa abuse kana kunywa muno kunywa muno na batingihurwo takwendia kuni kwa abuse. Good morning, how are you? I'm very well, my brother. Yekwega muno good to see you muthenya wa rufaje neguo etagwo gashini kana gashino etagwo gashina no ndo amwerorerio tamwire akoragwo thiini wa accounts department mena JK ya Royal Media Services mena James Kiaruye na John Kaigwa na Masharia omothe ni muthenya wa advance nitrona tandira tagogera na how John Kiarie James Kiarie sorry Kiarie doesn't handle advance personal problems. Good morning. Good morning. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na ajetekeria tugeithia twana tuothe turatwirorera. Tumere good morning. Tunawapenda. Leo ciana imucie. Ciana ici mucie. Iria thomaga kindu gitagwo international calendar. Na mathomaga thukuru cia international schools. Mari o thukuru. Mari o thukuru. Githie nikio jambe mwe igwitoka mwira njiri yegirite mwana juja. Bas. Ya muria niki kai matahingete ndeciragia no wa form 4. Ajaracha. Wakwa ri no wa international. Rĩu twaheo thaburi 13 kamari ka mugwanja ni mundu gwitwo Elda Foro. Elda Foro no APC kule Kiambu town. Ya geithio ka muno Elda Foro. Elda Foro ratira tuthome thaburi 13 kamari ka mugwanja ratuga iraiga atiriri ningugatha mwathani uria uheaga mataro utukuri ngoro yakwa niyo indaraga neguo ati ningugatha mwathani uria uheaga mataro utukuri ngoro yakwa niyo indaraga neguo thegio muno sawa cio ni mundu gwitwa Elda Foro wa kuma kule PCA Kiambu town na mugeithaniria ku mundu gwitwa Elda Foro kundu gwitwa PCA Kiambu town na Sunday by the kama una ndaka ni kulikana ndagweta PCA ri ndatumirwo ngeithi ciaku ni andu a PCA ya Kiambururu nona kanitha wa Kiambururu wa PCA acio manjirire wacoka ugatigira no ageithia kama utukionaga andu ega muno thekio ndamukira ngeithi icio na kiumia kwina harambe kuria ACK Matuguta skimia
mweri 19 na nä ndä gä tä two harambä ä yo one na nä ngagå ikia kanyamå kanini tu jikia rä u ti tha ici harambä ta kä rä å må thä kanitha wa ici kaima tå gå ta nä ngatå ma kamau na kanyamå kanini asante tashukuru sana wä ra wa Ngai rä nä å kwenda å kanyitanä rä rwo kidogo nä getha na nä hä ndä ä ndetwo kå ndå tondå nä njä tangagwo rä ngakwä ra nae njikia kanyamå nä rä å getwo handå njuge haha ukanjä ra a month in advance tondå ngakå ne 50 hĩndĩ bata nĩ ngwĩre a month in advance. Yes, mweri ũmwe mbere na ndũgateka advantage. I'll abuse that course. Thank you muno Kamau, asante sana. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ cieri tũrore ngathĩti-inĩ kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ũritũ. Njoroge iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ sorry nĩ gũkũruta igũrũ rĩ. Nĩ ũhoro wa mũtumia mũhũri biacara mũretanio nake tondũ aretwo Njeri wa Njoroge. Ti witũ. No aretwo wa Njoroge. Gũtirĩ ndĩ mũndũ angĩtwarĩtwo atarĩ aku ũcoke mũkorwo mũtirĩ rũrĩra. Aretwo ani Njeri wa Njoroge na nĩ thũng'ũng'ũ. Karĩa mũtongu ati ũyũ. O nĩ mũtongu. We kaira korari na rugari atia Mombasa nona nginya bica-inĩ nĩ athiginĩte. Nĩguo ndona. Atirĩrĩ. Ani Njeri wa Njoroge na mũtiki akorwo mũtatara-inĩ rĩ. Niwe wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa maguta ma ndithũrũ. Ma ciringi bilioni 17. Niwe wĩ gatagatĩ kau. Tondũ arauga nĩ make maguta mau ndithũrũ. Ona rĩu araiga no make. Ona rĩu arateterithia kauga ĩyo ndithũrũ nĩ yakwa nĩ niĩ ndarehire na arauga we nĩ mũhũri wa biacara cia igũrũ na cia bata mũno nĩ endagia nginya curios na handicrafts nĩ mũhũri biacara na andũ marĩ Kenya, Uganda, Dubai, Russia na Israel. No kwarorwo maratathi rĩ ma mũrigo ũcio rĩ ĩto nĩ harĩ maratathi ma kũrĩa mũrigo umĩte ũrĩa ũrakiriagwo opoti haya by the way ndacokire kũmenya kumbe meri ndiũkaga ũguo nĩ rĩ stage onayo ĩthiĩ gĩkiriagwo maratathi mau mabuatwo rĩ ũgakora hena ciũria nyingĩ mũno citarĩ na macokio no arauga niwe mwene ndithũrũ ĩyo na amĩgĩrĩte Europe eno yumete Europe ti akuma na gukwa Saudi Arabia ningeturake nitalia Saudi Arabia. The consignment is mine. I imported it from Europe. Gwone kugate ati murigo ucio ni wakwa na ndaugiririe kuma kana ndauguririe kuria bururi-ini wa kana maburi ma ruraya lita tani ici ni tani cia ndithũrũ 93 ici ni lita milioni 1 na igana rĩa 3 cia ciringi bilioni 17 kwa andũ mebia makirĩte nikio ratuka cigitua kwendio 17 billion no aigua anyitwo mathaa igana rĩa 20 the standard ikiuga ahingĩrwo handũ nyũmba ĩtarĩ ndirica kũndũ nginya ataramenyaga nĩ thaa cigana no amuhingĩra na nĩkĩ arahingĩrwo nĩkĩ nĩ acio mamũnyitire mĩgwate athi kwandĩkithia statement kũrĩa kwa DC Kiambu Road rĩ acokire kĩhurio nĩ andũ erĩ arĩa mamũtwarire ũguo na Kiambu Road macoka makĩingĩra Karafu Road na makĩmũhumba makĩmũhitha maitho rĩu akĩrigwo nĩkũ thiĩ Kiambu Road nĩ hae Karafu Road ũthiĩte na Kiambu Road rĩ o rĩmwe makĩingĩra gabara ga tĩri Karafu Road Kiambu oya Kiambu Road kuma ha DCI tuthi ũguo nayo yothe harĩa ũrĩkora Karafu Road nĩ hambire gũtonyio itarakĩona Karafu Road kana ihenya nĩ harĩ gathĩ ndigua ũtanakinya thĩ ndigua coka thutha coka thutha one Karafu Road ũtanakinya Runda coka thutha njoke thutha biũ itanakinya Runda haha ore twarikia karima ga Karurarĩ haha mũtitũ wa Karura ũthiragĩra rĩ guoko gwaku kwa umotho rĩ handũ haumagĩrĩra marori makuaga mangũkũriko etagwo ngũkũriko marombas pale ũgithĩti Karafu Road haiya kweli nĩ haraihu gathiĩte nginya kwa kabara kau ndiũĩ no nĩ gatĩri oraiga kuma gũcomoka harĩa DCI athire handũ hanini agĩtonyio Karafu Road ngeciria rĩ ĩyo nĩyo Karafu Road ĩrĩa Kiambu Road hatirĩ ĩngĩ by the way ngeciria agĩthiĩ akĩhumbwo maitho na tama akĩhumbĩrwo rĩu agĩcoka akĩingĩrio nyũmba ĩtarĩ ndirica ndamenyaga nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya na nĩ thaa cigana andũ acio nĩ mamũheaga irio maita matatũ kwa mũthenya no ndacirĩaga nĩkĩ
atakio ciĩkĩrĩtwo okay na ndaraciona againgira nyũmba nekirwo atĩ rĩu arauga we kĩrĩa anyuaga no kahũa strong coffee getha ndagacũnge kahũa nĩ gateaga toro mathaa 120 mathaa 120 nĩ thikũ cigana divided by 24 nĩ mathaa maingĩ nĩ thikũ yo kuhe ithano we wĩ handũ hamwe na ndũroima atirĩrĩ thikũ ithano by the way 120 ũkĩgaĩra thikũ ithano rĩ nĩ mathaa nĩ thikũ ithano you are right imagine thikũ ithano ndũroima harĩ nĩkĩ arorio mbeca atarĩrie eherie cira ũyũ atwarĩte igoti-inĩ wakuga maguta maya nĩ make eherie cira ũcio biũ eherere ũndũ ũcio kana akaga kuona ciana ciake nĩguo eragwo haya ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩ he gacira KRA ĩragũthirwo karĩkũ KRA rĩ he jaji araigire mũtingĩrĩcia andũ it is unfair and illegal for taxman to demand records that are over 5 years old for audit nwanyita koguo ringi na ringi no menya KRA cokete ukaga kwira ike mathabu ma gucoka na thutha ndugu cia ni ndongirire kwira mundu eke mathabu ma miaka 5 utakirwo utakiore kwa hanaga taru tu miaka 5 thutha na nari macira ona na Airtel haya ndeto icio ingĩ rĩ kĩama-inĩ kĩa UDA rĩ kwĩna iturĩre thugunda kuo na iturĩre thugunda rĩ nĩ tondũ kwĩna ithurano iroka mweri 9 wa December next month gũkorwo na ithurano cia UDA na rĩu andũ a Mount Kenya rĩ he ũndũ marenda maraiga nithio cia holders arĩa nene kĩama-inĩ kĩa UDA marenda maheo gĩtĩ kĩrĩa kĩikarirwo na njĩra ya mũhohio nĩ Secretary General macoke kĩa deputy gĩkorwo gĩkĩao na gũtigakona deputy akorwo arĩ ũmwe na nĩwe Rigathĩ wa Gachagua His Excellency Deputy President ũhoro ũyũ wa gũthakĩra andũ a Mount Kenya rĩ Western rĩ yaheire thirikari ya William Ruto 600,000 nayo Mount Kenya ĩkĩhe thirikari ya William Ruto president kura milioni 2,900 2.9 million milioni 3 na makiheana 600,000 mwaheanire kura maita 5 maili ya Western yaheire na marenda ate maheo gĩtĩ kĩmwe kĩa deputy tegũkorwo na deputy yari na maheo na maritĩri kĩa Secretary General thĩinĩ wa kĩama kĩao kĩa UDA haya mũthuri ũgwĩtwo Boni Halole agacoka akĩiga atĩrĩrĩ atĩ nĩo makoyo wathani 2032 after Ruto na makera Mount Kenya yeherere gĩtĩ kĩu na ndĩkanagĩkuhĩrĩrie nĩ mwĩro wa ngoro na nĩ mwega utawo mwĩro wa ngoro na Halole nĩ aracinũra na rera atĩrĩrĩ atĩ tigo guo mũrathi mũgĩkĩraga andũ tũmũndũ small men ta Malala atĩrĩrĩ mathaa mathiĩte rekete ngwĩre ndĩna ũmũthĩ gũkona Ken Wamburu nĩ director wa Imara Lands Limited ithara thegere na nduginya thithatũ koguo tũkona memerekia mũrĩhĩre nĩ ndĩratanya tũkorwo na mwecimiwa wa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani mũmbunge wa Laikipia West kabisa mũroreri no enda gũtwĩra kaũndũ namba ya SMS nĩ 22488 Facebook no ashare page ya Njoroge wa Gĩthĩnji nĩguo athi hau nĩ ũguo Njoroge wa Gĩthĩnji kawaru yakwa ya kawaru nĩ 0702 8 ekarigia na 7 nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Annie Njeri Njoroge mwonjoria ũrĩa ũrĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa thũgũrĩ ya maguta ma ciringi bilioni 17 nĩ yumĩrĩtie na kũroka igoti-inĩ rĩa Mombasa kũrĩa athitangĩte maabitha a DCI nĩ kũmũnyita mĩgwate na kũmũgathagathagia rĩrĩ ateteire atĩ mũrigo wa maguta mau nĩ wake maya mokĩte rĩrĩ andũ a bamĩrĩ yake meyumĩrĩtie na kuorota mũteithĩrĩria wake ũĩkaine ta Judith Biwott makiuga atĩ akoretwo akĩmahe ndeto itarĩ nginyanĩru ciĩgiĩ ndeto ici Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria Mwonjoria Njeri Njoroge ũrĩa ũkoretwo agĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 4 gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa thũgũrĩ ya maguta ma ciringi bilioni 17 rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine akinyĩte igoti-inĩ rĩa Mombasa marĩ hamwe na mawakiri yake onirwo rĩa mũthia aramithi kiumia gĩthiru arĩ wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri igũrũ rĩa maguta maya akiuga thutha ũcio nĩguo anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha arĩa mamwerekeirie kũndũ atoĩ na kũmũhingĩra ndathire gwa CS Chirichir na ngĩmwerethera ũhoro wothe ũrĩa augaga maguta ti makwa
Garana, and akijira no kinyagia ndume wa CID na kiduma kuo na tukiandika statement na twarikia kwandika statement niguo ndacokire ngioka ngigirwo ni officer age makiuga ndirathie kwandika statement na hau niho ndadisapire ngiurira hau na gitoro kundu itamenyaga niku athiete na mbere kuga ati ni mamuhinyiririe heane uma wa maguta maya no we akirugama na ndumiriri yake kuri DCI ya ati niwe mwene murigo uyu wa maguta ndi muhuri wa biashara international worldwide na wira wakwa ndiraga na oil and gas commodity and dry food na ndirahete maguta macio ni murugamo uhinyiriirio ni mwari wake akiuga tirita ria mbere an araruta thuguri ya maguta akiuga gutwika ndangiamendirie bururi-ini ni undu wa mubango wa thuguri ya thirikari gwa thirikari meri yetereire iria-ini ethe thoko kundu kungi arauga kiria kiramurigithia ni uria muteithiriria wa mamu wao ogwitwo Judith Biwott na uria mari nake ria muthia akiagwo amuhurire thimu juma rucini agikirira nganja gitumi gia kwaga kumumenyithia orio na guthie na mbere kumwethera mawakiri atamoritie. My mom's PA Judith Kogei Biwott. We do not deny Ombeta's work, but we just are not comfortable with the fact that she did not consult us as a family and had to tell us the next day about my mom's disappearance. Undu ungi muiretu uyu yekireire nganja iguru ria Judith ni gukorwo nowe wo iguru ria maratathi ma murigo uyu wa maguta maria manacokire kuona makionanio na maritwa ma kambuni ngurani. She also had access to the papers, the confidential papers that involved this particular shipment, and we are questioning her involvement on how these papers leaked. Document ciakwa iria ndarehire maguta nacio ciothe ni original na gutire document on emwe etari ama document ciothe ni ciama. Mawakiri yake maugite ni mekurumanirira na kuno kwa watho wa igoti nene ria Mombasa uria wathanite meri ino MV Haigui na murigo uria yakuite ndikahutio oginya ngucanio uria yeyumiritie itwithanio. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi. Ruhonge rwa urathi wa riera rwa kimabũrũri rugite mbura ya El Nino irathi na mbere na kura guku bũrũri-ini iguthie na mbere nginyagia mweri wa kana ukite na tinginyagia mweri wa Januari ta uria arathi a riera guku bũrũri-ini makoretwo makiuga. Gukiriguo kiguni kia mbura ino gigukorwo kiri kinene hari gukuria irio kumeria nyekio hamwe na umithio ngi no nayo hathara yayo itanyitwo gukorwo irio ya ihinda iraya. Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni aratariria. Ruhonge rwa urathi wa riera bũrũri-inĩ rukoretwo rukiuga ati mbura ĩno ya El Nino irathie kinyagia mweri-inĩ wa Januari mwaka ukite no thikũ inya hetũku ruhonge rwa urathi wa riera rwa kimabũrũri rugite mbura ya El Nino iguthie kinyagia mweri-inĩ wa kana mwaka ukite na ni undu wikiritwo mukonde ni ruhonge rwa mutharaba mutune guku bũrũri-inĩ. The World Meteorological Organization predicted that this El Nino effect could be going up until April, not even as predicted earlier that the effect could be going until January next year. Urathi uyu wa kimabũrũri riu urabatara honge ciothe thirikari hamwe na muingi kubanga mibango igukira mweri wa Januari na iguteithia bũrũri na muingi kuguneka na mbura ĩno uria kwahotekeka na oho kugitira muingi na bũrũri kumana na hathara ya mbura ĩno kungigakinya mweri wa kana. Riria arathi a riera a bũrũri maugire El Nino ni kura merire arimi mahande irio iria citaikaraga mugunda muno na iria cioyaga mieri 3 tu gukura niguo cigunike na mbura ĩno no riu kumana na urathi uria urongerera mbura ĩno mieri ĩngĩ 3 irio cia mieri 6 ni ikuguneka kana murimi agunike na imera 2 cia mieri 3. Also we are appealing to the public during this particular important rainy season is high time to improve their food security situation at the household level, to plant vegetables and food items, to reduce the cost of actually
food prices by making sure that they have adequate vegetables and nutrition at the household level. Breno yategwo na njira igwete ndemu-ini na mĩciĩ-inĩ nĩ gũteithia mũingĩ na bũrũri kwĩigĩra maĩ ma gũkahuthĩra rĩrĩa gũkara. Oho nĩ kũhũmũra arĩithia thogora wa irio cia mahiũ na ikuũ cia mahiũ nĩ kwaga irio na maĩ cinyihe, kuona nĩ kũmeria nyeki ĩteithie gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra ihumo cia njũĩ, to plant trees so that we are able to mitigate this kind of floods that are affecting downstream communities. If you plant a lot of trees, even the rate at which these torrential floods are going on will reduce, and also the effect of climate change will also be much reduced. Na harĩ o ũhũthũ ĩteithĩrĩrie gũcokia thĩ thogora wa thitima, kuona thirikari ĩgũkorwo ĩgĩciarithia thitima kũhetũkĩra irurumo cia njũĩ na mũiyũro handũ ha mĩtambo ya ndithũrũ, na kuona baita na hathara itwaranaga hamwe. Kũrĩ ũhũthũ o ũguo ihinda rĩa umithio wa El Nino rĩkuongerereka kinyagia mweri wa kana, noguo na ihinda rĩa hathara rĩkuongerereka. Honge cia kũhũrana na mogwati cikiuga nĩ kinyagia ciĩhande ũrĩa kũbatiĩ. Hence it is important as organizations, as the government, we sit together, plan together, so that we ensure that we reduce on the numbers that might be affected during this particular time. Arathi a rĩera a kĩmabũrũri marauga mwaka ũyũ kuma mweri wa gatandatũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ na ũrugarĩ ũrĩa mũnene harĩ mĩaka yothe yanandĩkithio, na mbura ĩno ya El Nino nĩ kuongerera ikĩro cia ũrugarĩ thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina. Thirikari nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na bũrũri wa Romania na muoroto wa kũgacĩrithia ũrĩmi, wonjoria na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na mahanĩkĩte thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa president wa Romania Klaus Iohannis gũkũ bũrũri-inĩ. President augĩte nĩ erutĩire gũtigĩrĩra atĩ thirikari yake nĩ yagucĩrĩria mabũrũri ma nja monjorithie na makagũraga indo gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kwarahũra wonjoria. Ngirimiti ya ũiguano ĩgiĩ wonjoria ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie nĩ mamwe ma marĩa bũrũri wa Kenya wĩkĩranĩire na bũrũri wa Romania. Icera-inĩ rĩa president wa bũrũri ũcio Klaus Iohannis thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto akiuga nĩ ngirimiti gũteithia bũrũri wa Kenya makĩria kĩwonjoria. I have thanked His Excellency the President for supporting Kenya, especially in the conclusion of the economic partnership agreement between Kenya and the EU that will be passed by the EU Parliament and for signature on the 17th of December, where the President of the EU Parliament is coming to Kenya to sign up that agreement that will expand the space for trade, investment and business between Europe and Kenya, between Romania and Kenya. President Klaus Iohannis nĩatũgĩrĩtie Kenya nĩ ikinyarĩrie kinyũkĩtie rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kiuga nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika twacokia maitho thutha hathara ĩrĩa yonekete bũrũri-inĩ kumana na ũcenjia wa rĩera. We want to value the geostrategic positions of Romania and Kenya as gateways, significant gateways for the regional economy. We've also shared ideas on new opportunities to improve the balance of trade and enhance investment between our two countries, leveraging on the expansive space created by the private sector and how we can leverage on the markets that we have in the East Africa. President augĩte mamwe ma morũrũ marĩa mabũrũri ma Afrika maragerera, Kenya arĩ ũmwe wamo, maumanĩte na mbara gatagatĩ ka bũrũri wa Russia na Ukraine. Njĩra ya mĩario noyo ĩgũteithia gwetha kĩhonia. Mĩthiĩre yarutwo gũthiĩ gũthomera bũrũri wa Romania nĩ kũhũtha kumana na ngirimiti ĩno, makĩria kũrĩ arĩa mena iroto cia gũthiĩ gũthomera kũu mathomo megiĩ ngerekano na ũthondeki wa thenema. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.
Nega muno Njega wa Wamboini ndo riboti iyo yaku ni ngoda tambatu kire tugicokeria gukomethia ciigi uhoro wa honge cia thirikari watho gwikinyeria mwisho wa mwaka ikoro cingirite mubango-ini wa thirikari wa marihi wa e-citizen nicio tukumenyithio ni Mwangi wa Maina twacokeria reke tambatu kiria Ni how much iko hapo tu? 1,100. 1,100. Fraku. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Pange ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Litareka nene ta icio urenda gukua mbembe mbembe njega ukurugira guku guku na ukage kaingi mbembe guku ni nyingi guku itingithira kana ni urenda ingi reke njiganwo ni ici murimi wa bebe riu kwina dawa ya kwihokeka ya kurua na ngunga nicio fall armyworms iria citharikagira mbembe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uhiriria Belt mimera-ini yaku rucini ona hwaini tondu nirio kigunyo gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka agrovet-ini yo hau hanyu. ni wega muno ni ndo wa guikarania na ithwe honge ciothe cia thirikari ihetwo nginyagia tariki 31 mweri ukite wa Dithemba cikorwo cikirite motungata mothe maria iheanaga rurenda-ini rwa thirikari rwa e-citizen. Motungata 14 ma thirikari nimo mekiritwo rurenda-ini rwa e-citizen rire motungata 18 matanyitwo gukinyeria mwisho wa mwaka. Mwandiki wa nduthi ya maminista Masewajao augite motungata mothe ma thirikari mararihirwo namba-ini imwe ya pay bill kuringana na mwerekera uria uheanitwo ni president. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Munene wa aruti wira wa mwingi Felix Koskei mari na mwandiki nduthi-ini ya maminista Masewajao mahariririe mucemanio wa hamwe na maabitha arugamiriri honge-ini itiganite cia thirikari iria itarire akinya motungata maria iheanaga rurenda-ini rwa thirikari rwa e-citizen. Wajao uria niwe muikariri gito wa kamiti iria akinyanĩria uthamia wa motungata maya augite mucemanio uyu ni wa kwarĩrĩria mitaratara ya guthamia motungata mothe rurenda-ini rwa e-citizen kuria motungata makiria ya 14 maraheanwo gukinyiria riu mutaratara-ini wa e-citizen. We started off with about 397 services in January. By 30th of June, we had 5,087 services. As we speak today, we are upwards of 14,000 services. Wajao augite kuri na honge cia thirikari iria itari irayukia ritana riri na ihetwo nginya mwisho wa mwaka uyu ikorwo cikirite motungata maria iheanaga rurenda-ini ruru rwa e-citizen. Uthamia wa motungata maya wirigirirwe kugomania kigina kiria kiunganagio kuria motungata mothe ma thirikari mararihirwo namba-ini imwe ya 22222. There are some agencies that are still having a low level of automation, and this is an area that we encourage adoption towards digital transformation, because only then can you begin to recognize these services and the revenues that come from them on the e-citizen platform. This has been the one major challenge. Ona tokeni cia thitima riwire iguragwo kuhetukira rurenda ruru rwa e-citizen kuria kamiti ino ya ukinyaniria wa e-citizen yugite iri mubango-ini wa kuohithania mitambo ya Kenya Power na iria ya e-citizen. Even Kenya Power will be integrated towards 2222222, and that their services will be available on e-citizen. We are starting with application for new applications for connection, and we are saying that will instantly be available on e-citizen. Wajao oigite kigina kiria thirikari irongania kuma motungata ma e-citizen kiongererekete
makiria thutha wa namba imwe iria irahũthĩka gũkinyaniria marĩhi maya kũrugũrio. In terms of revenue, there has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. Ahũthĩri a e-Citizen moritio kuheana mawoni ma ũrĩa rũrenda rũrũ rũngĩagĩrithio na motungata marĩa mangĩenda mongererwo rũrenda-inĩ rũrũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ iria thinacara. Ũguo nĩguo mohoro mangĩ kumamũkĩra ona ciahanda thaa 3. Mũndũ Wilson Josh kana Njoroge wa Gĩthirĩ wĩ kũrĩa Vancouver, Canada. Nĩ British Columbia kũrĩa Canada. Ũranjĩra ũratũrĩra wĩna family yaku na geithĩka inyuothe nyinyi wote plus your sons. Nĩ ndĩamenya rĩu no tũmarĩrie Gĩthũngũ no nĩ Njoroge nĩ marutĩte Gĩkũyũ. Mũndũ gwĩtwo Njirũ Mkombozi geithĩka mũno hera Nice Digital. Mũndũ gwĩtwo ithe wa Mũthoni wĩ Kilele Mall na Kimari wa Kamau Gratom wĩ kũrĩa Kiambu, na mũndũ Bishop Mwai we Jesus Wina geithĩka mũno nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu na ndakena. Mũndũ gwĩtwo Kamau ndona ndero ndina ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ndũngĩcira na ndũngĩaga mũndũ ũmwe kana ĩrĩa ũngĩhutia. Kehutie akawaru tondũ nĩ waigua ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũcanjĩra chanji. Christina mwene Nyahururu rĩ arauga watema mũtĩ ũmwe ũkahanda mĩtĩ ĩrĩ. Kata moja panda mbili. George Bogwa kana Gilbis arĩ kũrĩa US nĩ atugeithia rũcinĩ na aranjĩra tũtindie wega, onake atindie wega Gilbis wĩ kũrĩa America na thengio mũno my brother. Masha wa Ngoigwa Thika aranjĩra Thika nĩ marahũka wega na marĩ na thayũ. Kenny Baria wa Cactus Properties nĩ atugeithia rũcinĩ ndarĩ na ũru arĩ o kũrĩa Juja. MC Chapo Kagumo Kirinyaga watching na totikire na ũru. Tũmũkumia Yesu Kristo, tũmũkumia hĩndĩ ciothe. Nene wa Yesu roka na njĩra ya Maria. Nĩwe nĩ watũma ũguo Mwarimũ Jagon. I can only suspect. Nĩwe watũma ũguo. Yes. Morgan wa Starehe nĩ arauga atĩ nĩ mũkenu nĩ ũndũ witũ. Yes. Na harĩ ũndũ aroiga wa UDA. Morgan wa Starehe geithĩka na cia nyũmba yene tigana nacio. Morgan ndeto cia nyũmba yene tigana nacio. Morgan nĩ waigua ndeto cia nyũmba yene tigana nacio. Aria cia nyũmba yanyu cia nyũmba yene tigana nacio. Ndũngĩhota gũbanga nyũmba yene. Ndũngĩthi kwa mũndũ mwĩre ũrĩa egũikara kana tegete gĩkĩ acenje ige harĩa. Waikode na mbia cia kũgũra gĩtĩ kĩngĩ. Morgan we cia nyũmba yene. Tũrĩkie nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ wageithio nĩ Macharia wa Gacuru. Macharia wa Gacuru nĩ wamuona? Yes, Macharia wa Gacuru. Nĩ kama my brother. Tũire ko my brother Macharia. Nĩ ngũkwĩra kũrĩa akoragwo. Ndĩmuonaga gũkũ mbica itirĩ cioima. Nĩ ngũkwĩra kũrĩa akoragwo. Haya, Ngaruya senior baba Ngaruya one aranjĩra Ngai arĩ okuo na mũtumia wake kana mamu wa Ngaruya junior arĩ thibitarĩ hareke rifaro na tũgakĩmũhoera kũhona kwa na ihenya. Na arĩa ngothe makĩrĩ thibitarĩ no mũthĩ nĩguo mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Comfort Homes kana Together is One araumagaria tawa Hezekia Kariuki araumagaria baba kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩbĩrĩgwe. Poleni sana mũndũ gwĩtwo Kariuki na ndũmĩrĩri no nĩ njũĩ nĩ gũkinyĩrio nĩ Mũcembe na ndĩrongĩ megũkorwo makĩmĩigua. Kariuki wa Comfort Homes nĩ araumagaria baba wao mũthĩ. Rĩu ũcio na arĩa angĩ othe mena endwa ao marathika kana maracakaya kamera pole sana. Na wĩra Mũcembe marĩkia ũhoro ũcio rĩ tuonane. Joel Mũcembe ona arĩkia ũhoro ũcio rĩ tarũcio kanoke rĩ tuonane getha ndĩmũhatũre handũ. Joel Mũcembe ngũhoka nĩ waigua. Joel Mũcembe yes ũbange harĩa tũngĩcemania werũ tarĩngĩ he handũ kũmũhatũra. Thank you. No nake anjĩte werũ tarĩngĩ no keika Ketũikeria nĩgetha tũgĩcokereria rĩ tũkũroragia cia ngathĩti na ngathĩti ĩkĩrĩire ũhoro wa mũtumia ũcio wa kũrĩa ũcio ũrarĩ igoti-inĩ mũthenya wa ira aretwo Annie Njeri Njoroge ũgũrĩte maguta ma ciringi bilioni 17. Ũkiuga ndũrĩ rĩ kũrĩ mena cio kabisa kegude gathufu bas.
Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. No agaithio ningi ni mundu riri ajira etagwo Njagathi Kenyambi ndagaitheka Mario kuria General Cargo kuria Thika ndagaitheka atindia wega Kenyambi makoretwo makihei mwana motaro na riu makihei mwana icio motaro ni mwana iria ciekeganda ni mwana iria iraruire na ikaimira Monday Saturday makoretwo makihei motaro riu reke tuthii ngathiti-ini Lekiori Georia. No reke dikoria. Thank you Nico realize that I don't hold his brief. Rwabangeirwo kwa Mara. Rukinwo gwa Kagai. Amuthirize ndia ira cigo cia bata. Ni rake ni muthiri ucio bishop muno. Aragire rwabangeirwo kuinwo kwa Mara. No rutinirwo kwa Mara. Rwakoirwo gwa Kagai. Rwakoirwo kinwo gwa Kagai. Ikoria Juja farm. We. Kandikega muno kandeitheti atia tuthie ngathiti ya Daily Nation ira ratira atiriri turageria guthererio mbica ya mutumia uyu no mutumia uyu uretwo Angeri wa Njoroge urio thiite igoti-ini na akaiga ati ni aranyitwo migwate thikũ 5 akahithwo kundu atoi kundu atarariaga kundu aranyuaga tu kahua karuru nigetha ndagacunge. Ani Jerry wa Njoroge toguo wa mugweta ni muhuri biashara na endagia indo cia maguta petroleum products ni endagia curious ni micongwe na ciendetwo ni athungu muno icio indo ni endagia muno Ruraya na ni mundu ukiri na mbia ti mundu kwara ruhia heo. Ani Jerry wa Njoroge ahuraga biashara ciake guku Kenya, Uganda, Dubai, Russia na Israel. Ni eriga kugura tumaguta kuria Ruraya. Tumaguta lita milioni cigana ona twashiringi bilioni 17 tuguta twa ngari twa dithuru twashiringi bilioni 17 page 7 na tuguta tu aguria kwitukira kambuni yake etagwo Ans Import and Export Enterprises Limited na nawe tu shareholder thini wa kambuni iyo matinyitanire na mundu ni yake ika na tumaguta tukwikirwo meri turehwo Kenya nigetha maguta macio Njoroge ri amendia guku Kenya magiendia Congo magi South Sudan na guo kambuni ino
yake ri kuringana na uthuthuria wa ngathĩti ĩno ri erauga ameregistrire mweri 30 mweri wa 10 mwaka wa 2009 niguo turi o guku tutio ni ndiokete guku ni ndari guku wabici yake ri ikoragwo Karen Shopping Center kana niguo maratathi maronania a physical office ni ari office ungithie Karen uko na office yake kuo na micongo yendagia ibia take wambe umenye uguo riu ri ni hari muisiraeli ungi mahura biashara nake twamwe na ni hari mundu ungi wa bururi wa Russia Jerry marutaga wira nake Jerry wa Njoroge na acio ni marauga atiriri murigo cio wa maguta ri na wa Jerry no mundu wa Israeli ri akoragwo kuria Tel Aviv ni capital city ya Israeli mwandiki ni arathire gwetha profile ya muhuri biashara ucio arakora atiriri yes he deals in petroleum and cannabis kamuni kirenda kugenia na ni Wednesday rocini Muisraeli wendagia maguta na kiria na kio na fagi kishash kishash yani ndagia ndukuru ndiko aitwa kidukuru ni ajimi ni turonio biashara iria Jerry arutaga ndona mafu ya thi hau kuria Jerry athiaga taru kuria Israeli tatwire horo waku taru kuria Israeli tatwire horo waku kuria Israeli ri kuratika ni agurite dithro with the help of the Tel Aviv based LBK Trading Limited ocio twauga wendagia haya kuria Uganda ri ani ni arikirito an export and import enterprises company ya register 2011 guku Kenya ni ariyo tukugwetete ya ikoro na post address ko Mixcom Solutions na tutirero ikoragwo hai haya kuria Russia ni akoro na business na mundu tago LLC Alpha AAA a Moscow based refinery company ya maguta itheragia maguta kuria bururi-ini wa Russia na Dubai ni ari na office kou ya coordinate operations Dubai Dubs ona riri arekio ira ri ni riri arehwo kuria ni turamuonire ri ni aragatite tigiti wa guthie Dubai kuhura biashara arauga atiriri anyitwo migwate thutha wa kuma kuria DCI ni anyitirwo migwate no ni onire ne maigira kia burodi acoka akihubwo maitho na tama akihumbirwo maitho ndacokire kumenya kuria rorio no negure ne moi marami ne maigira barabara ya tiri ati handu haraihu ati handu haraihu ne maigira bara no kuigwa kurukuru ndongerigwo no ngiga maitho ibara-ini ya tiri na iga ne ona gata mari maabitha a borithi riwe arauga nie data Jerry wa Njoroge no kumadomire na mahoya no kuhoya ahoyaga Ngai muno akera Ngai uririkane baba ni ndina ciana baba wa matuine ciana ici ni cietereire na ni ndihetetie na mahetia agitwarwo kundu akihingirwo nyumba etare dirisha ndonaga nja nginya guthie kioro ndeteithagia ni nona aikirio handu karungu pena gakihingwo na gikirio ka mattress nyaheagwo irio ndekuimwo no arauga we ndarĩire irio icio thikũ icio ithano ndarĩaga irio icio anyuaga kawa strong coffee na ni wira mahitia makwa maria manene no gĩkorwo ngĩrutaga biacara kangĩkĩhe tũbeca kidogo tondũ maguta maya Jerry arehete rĩ nĩ maragucanĩria na kambuni ĩngeretwo Galana Energies Galana arauga atĩ nĩ make Jerry nake arauga nĩ makwa rĩu haha mwana thirikari ni gutwira thiciro cio ndiri igoti-ini we igoti-ini haya ugithi page 6 ri twathigathĩtie no ngere ni tukuheana ndeto makiria tutanaheana cia biashara cia Jerry page 6 na maundu meri maguta ira ni marari mongererwo no handu ha kuongererwo ri thirikari irahuthira mbeca cikoragwo ikiungania guku uguo cia levy fund ciretwo ira iratumire itukushon tutikogererwo ciringi 17 maguta mangirongereirwo nditungiragura maguta ciringi 129 umuthi 129 no itukugura 117 Feturero mount 17 217 ndega 217 tugiragura 229 no tuguthie na mbere kugura uria maraguragwo 217 ko matinongererwo no na ndithero ni raguire ciringi 2 ni undu wa mbeca ici cia kindu gitwa riri kiria stabilization fund Njoroge thutha witu nawe gukaya haha ri na kunegena muno horo wa thirikari rokire na marihi meru ma kibande marihi meru ma passport na birth certificate tukahana tari thirikari ira iracagirio
Minister Kindiki neregwire makaya macio na nerabire kweheria uhoro ucio ya ginya andu maheane mawoni mao ni maregete gwitia mawoni mbere niki kiuria kiega woria no twiro ni wabici ya Kindiki tondu ri wabici iroiga gwikinya mweri 10 December akenya makoro maheanite mawoni mao iguru rigi thirikari kuongerera ogwo irongereire marihima wate kibande kana okioya kibande passport yokioya kana okieruhia na birth certificate yokioya no menya tene mundu arihaga tene mundu ndarihaga kindu kuya kibande tiguo thaici marekirite ciringi 300 niguo mekira ciringi 300 ri marekirite ngiri ri mamishokia 300 no bado ukioya kibande na ni statutory demand ndiona hebata gya kura ni tuge ni mundu ni arihe tondu ku ni kwa kumenyerera kibande gyaku no giki gya kuoya nikineanwo free nikiheanwo free ona birth certificate irarihio ki bathi ndikarihio na ona death certificate mundu akwiteru mwakimurihia mwakirihia mundu akwiteru yani murarihia mundu handu hamwe welcome mundu to the world handu hamwe welcome mwana thini wa bururi mwana ukarihaga igoti akinya miaka 20 mwana araciarwo arihitio ndagire kurihio tondu riri gutagire gutiritikana kauega nigetha riri gathukume gaikinya 20 tukakorera igoti mwana ciarwo bururi umuheaga ki birth certificate ondeano free kwe mwana waciarwo ndarigo ndeyuria ciuria nyingi muno cigie horo wa birth certificate na gibande mwana ni aheo tuhu icio ni cia welcome mwana ucio thini wa bururi Rago ni bia turacaria ri bathi ne heano free kibande ne kiheano free no mundu ateke atia kariha no twina nginya mweri 10 tutware mawoni macio ni riu ni maitu twanjia kuruta tha ici yes tondu marauga kuma mweri 1 January mwaka uyu ungi turathi mwaka uriku twathi 2024 ni mukanji kuriha kurigana uria mukaiguithaniria koguo akenya mwathi kuheana mawoni manyu ri muge birth certificate ikorwo free na kibande gikorwo free na mwana akiuma thibitari akoima na bathi yake etigwa hata ikohe na dispute mwana ni aime kana akoro kagirirwo mucii ri githe gutire na ndo ari wa CHP ni marokire promoters kumenya kundu kwagio mwana magoka na bathi kana ngero indo ciaku mukaimanu kana gakaje no riu ri kana gutiarwo reheigana karuta wa indo ciaku kuigagirwo ni thirikari no niguo reha corruption koguo indo icio maoni maitu inoro rucini kama una kangethe ni maitu personal kama una kangethe ni ara mundu gaga uguo ni ungeijeria njoroga wa kangethe no macio ni maitu ti maino no kugatira igai page 4 kama mweri kenda wa December ri kiama kia UDA ni kireka ithurano mweri wa December that is 9th of December ndio kona ithurano na ici ndio ndate igukoro cihiuhitie ciande na ithurano ici igwiko andu a Mount Kenya ri atongoria Mount Kenya mena jama igire mabangite jama imwe ni akuga atiriri gite kia deputy party leader gikorwo gikimwe tondu andu a Western marenda ikorwo ite nyingi nigetha matunye Rigathi wa Gachagua his excellency deputy president mahinya na andu a Mount Kenya maraira gutie kindu ta kiu andu a Mount Kenya maramwirire mararire andu a Western atiriri ithu ndi twaheanire kura iria nyingi turenda tunengerwo gite gia secretary general na gite kia deputy gitiragayanio mahinya ma gite kia deputy gikorwo gikia mundu deputy party leader is the deputy president of the Republic of Kenya his excellency Rigathi Gachagua niguo maraiga andu a Mount Kenya magacoka makoiga atiriri secretary general wa kiama kia UDA gite kiu kieherio Western kuria kinetwa Boni uyu etagwo atia Cleophas Malala na umenya negeretwo on acting capacity ti konegerwo negeretwo ndagaikarire na meri tigake aikarire na rwere gite kiu gaikarirwo wega pio na meri uguo waiga ni mweshimi wa Dede Nyoro mubunge wa Kiharo akorwo ni secretary general wa kiama kia UDA niwe niki marefa goguo niki ni undu wa ithurano cia 2023 2032 2032 ni werarirwo githikiragirwo tene ni wanjirire ndona atari itheru kiaragirwo tene tondu tari ko ngeingira andu angi thini wa UDA andu angi manenehe kou andu angi manenehe influence ni kuongerereka mwanya no murwo ni kiama aya no mundu ugwitwo Boni Khalwale arauga atiriri Boni Khalwale warned ati akaheana mukana warned Mr. Gachagua. Who is Mr. Gachagua? It's the deputy president. Hadu uge deputy aramuta Mr. Gachagua. Boni Khalwale warned Mr. Gachagua to prepare for a Western region takeover of State House at the end of President Ruto's presidency. Narahe deputy president mukana.
akamwira atia ati bimenyerere githurano kia 2032 nitugakorwo tukioya utongoria wa bururi na wendo gakorwo handu. The DP should listen to me. And whether he likes it or not. Nipo kalwale oralia. You can argue. 2032 is time for a Luya presidency. Ati ede kana dede. Ati 2032 ni kahindaga mutongoria wa kuma ruriri rwa Baluya gutika president. Just like President Ruto took over from Uhuru Kenyatta, so shall it be when a Luya will be inheriting President Ruto. Ati otoguo Ruto oire utongoria kuma kwi Uhuru wa Kenyatta, president wa kana wa bururi, noguo ona mutongoria wa kuma mwena ucio wa ruriri rwa Baluya akoya utongoria kuma kwi Ruto. Boni Khalwale accused Mr. Gachagua of planting leaders he termed as small boys. Small boys. Nake ni arathoni. Ndungita ndore age small boys. Small boys ni tuhi. Tumwana tuhi. Tuhi. Tutara tukihageka gukundu. Ati Gachagua rathi akihagekaga tuhi. Tumwana. Uni agathoni onake. Ona tutingiathoma rugano ru. Ati arathi okundu agatiga kahi. Tariu atigete kahi ketagwo marara kuria Western. Acio ndio mashindanaga. Ithu arikana they have been senators for Kakamega Marieri. Thitgo makoretwo magicindana giti gya Kakamega na ni makoretwo makigeria riri kuhuranira utongoria wa Baluya wa ruriri rwa Baluya kana ruriri gani tuge bururi ucio wa Baluya na Mulembe nation umenye aya Kalwale na mundu gwitwo Mudavadi Mudavadi ni wa Vihiga Kalwale na ni wa Kakamega ni Kakamega na ni obeda akona tamara control ko no umenye kiria mundu rekoragwo na influence na tukira ginya uria gathiti tariria kura iria nyinge Ruto ahirwo ni mwena wa Wetangula kuria Bungoma. Aya agacoka agathi agekira kuria Mombasa another small boy uretwa Omar Hassan. Naguo rero tarathi handu riu ri governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ri na muthuri ni ona haraihu na ni njamba mwarimu andu amwe mwarimu gaithika wiko ria Nyeri na ni onaga haraihu ni njokata kuona oguo governor Kahiga arauga gete kia deputy party leader getira negotiate kiu ni kia His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua na kimatira negotiate na gitigaaturanio mahinya mutirakorwo atiriri ati there is a deputy in charge of this and a deputy in charge of this. The country of Kenya na kiama kia UDA gikorwo na one otogo katibe koragwo na one deputy president ona kiama gikorwo na one deputy leader. Party leader. Yes. Haya Secretary General na kiume Mount Kenya na hatire ko negotiate na kurendekithio Secretary General wake makia UDA aime kuria kiharu niguo githiko marendekithia niguo marendekithia agakauga ite icio ingire no ithara no riu ni akarware kuringana na kiama kia UDA andu a Mount Kenya maraiga maheire President William Ruto kura milioni 3 andu a Western maheanire kura 600 na iria 300 hakuhi 250 cia imire Bungoma yeika. Imagine Bungoma yeika yaheire kwa Wetangula kwa heire UDA 255,000 ona Kalwale na mundu gwitwo tia Western tia Bungoma iria yaheanire kura nyingi kwi Senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango na ningumwethari my friend ni acirite wega haha aruga ati ndeiguire Boni Khalwale akiuga ati guthondekwo giti kia deputy party leader. Boni Khalwale is not even worth the majority whip position he was given. He has failed to whip us senators because he's not a leader. Ni aremetũnginya guthingata kundu kwa 67 itondu kaibunge ya senate ko na andu igana 47 aguthurwo na 20 aremetwo ni gutongoria andu 67 ni kiama ni bururi akuhota. Giving him the position is like placing a hyena with a dog in a bone chewing contest. Kamuga Murango geitheka ati mweciwa seneta wa Kirinyaga aiga ati kunengera Khalwale utongoria wa kiama kia UDA na makire turari horo agite gia Secretary General ri nitakuiga hiti haha na ngui ithara na ihende tuone no ngiota gukari ihende wega. Mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi ni agucira wega nake yes akauga
we only have one president who is the party leader and one deputy president who should be the only deputy party leader. Yes. Yeah. Yani gya party leader na kia deputy wake icio ciagire ukorwo ikigayokanio. Wona twathigathietie no engere ni ukuigua nake mubunge wa Gatanga wakiri andu andu mureu uria nake aroigire undirikanie uria aroigire agicokeria mubunge wa Mathira nigukwira. Okay. Tuthi page 5 tondu andu aya matuire kuria Bomas magicira ri mararikia report ya umuthi miario ya iguano wa bururi irarika umuthi maandike report iyo itwarirwo President Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga mane yori na macoke mamene ane bunge ciere for consideration nigetha riu ihariririo bunge ngirora yone ni gucenjia watho kana gwikeka amendment kana tuguthi referendum ni engiuga nio makoiga aya no ni gucenjia he maundu ma gucenjia Njoroge ni mwihari na no nyende gukona maundu maingi muno bategutire tugithie referendum, it's very expensive no igituika ni yori de na goro tuthie page 14 na kama ni ngugaria gucaria ciugo cia na gitio ni sanda gwetikiria tondu kwe mutumia muhiku a married woman yes utwaritwo igoti-ini ni undu wa mundu marari nake urakuire makionana kimwiri ndanyita ndageri gutaririo ria kuri tanyita wega mwiroreri ati mutumia muhiku arathie rumu kana kwa mundu ni mariganiko ni kwa mundu rume koguo mutumia muhiku arathite kwa mundu rume ongi monane kimwiri makionana kimwiri muthuri ucio na ti muthuri wake na mutumia ni muhiku muthuri arajia kugia na thina wa kuhihia agena thina wa kuhihia kurathia atia ararigoya Njoroge mutumia uyu aretwo Mweni okay Mweni Mweni ena miaka 28 ni mutumia wene mundu rume nake aretwo Kimani aretwo kwa Jatawe Njoroge Kimani we ni ndito Njoroge Kimani to Njoroge wa Githiji ritwa Njoroge Njoroge Kimani no miaka 30 na Mweni no wa 20k 8 matiganite na miaka 2 ni akuria baba dogoro waraka riu Mweni araima gwake abeotiganine orera tutware kahora nigetha tunyite wega Mweni arutaga wira wa saloon okay na ni ahikite miaka 2 na Mweni muthuri wake ni kura kwitwo itura riu muthuri wake ni mwara marathi ya kamite ya mathiko Mweni na agithie no iguko Nairobi andu macamanagia kirabu tondu utikire horo Mweni agithie kirabu ki hau na akicuthiriria kiona muthuri wake kamite-ini ya mathiko ya gubanga mathiko ma mundu wikuite Mweni akihaneria Kimani nduke Njoroge wa Kimani nduka na leto Titus Titus haya mucamani ucio wathiria thaa 7 cia utuku niguo muthuri wa Mweni umire kirabu kuria mabangaga mathiko na mathiko mau marokagwo muthenya uyu ungi kuria ari Muru Kiambu muthuri wa Mweni githire gukiroga tene tondu ari wa kamite ya mathiko agithie mathiko ku ri Muru athie thaa imwe cia rucini Mweni achuthirio na muthenya uyu thaa imwe cia rucini ta tukimuramura ngathi Mweni ucio acenduka akiguthuka ogwa Kimani na agikora muru wa nyina na Kimani na mama we na akimageithia agicoka akigira nyumba ya Kimani theinie Kimani ndari na mutumia tutirerwo okay aingira gwa Kimani akiona Mweni ni yoka na ni araheneirio karitho hwai Kimani akiambururuka Kimani ucio agithie akigura na hano nginya utaure a packet of condoms ni manyita murare ni anyita okay sawa murare ni anyita nikikeu and returned to the house and they started having sex Kimani ni wagira Matharaita ni okanamo ni era Mweni ni ndacoka na ni ndenda kumenya atiriri muthiri wa Mweni thaa ici ekuri hindi mathiko ni makinyete ni gwata mangiko makinyete ri Muru thaa imwe kuma nduka-ini gucenduka uguo kuoya Matharaita na gucoka itanda ikacigana tuge thate
koguo nona mari haha ringi rwaka makiambata muthuri na ngari iyo na matimite moshari ne waigua ndeto kiambiriria gwa Kimani ndeto niwe gigitwarithio guikuruka Kimani rigoya kai Kimani agia gukorora Kimani thirwo ni hinya Kimani gwa kumorire kiguthwo mutwe agwa kiguthwo moni ndari ona ndo tocio agitengera guthi kugera borithi kwira gwetana gwetio teithio gugitana mutiuka andu magioka agikora Kimani makimutwara thibitari Kimani agikua ui kai Kimani akua ri mathina makoraga mundu makoraga andu maundu Kimani akua ri mwene githeti akinyitwo riu eigotini tondu kuratuika ni manslaughter ti murder ni manslaughter tondu ndagitari Peter Ndegwa pathologist uri rorire mwiri wa Kimani kuria KU ni aronire Kimani ena gutihio mutwe by a blunt object yai koguo nike kiaguthira Kimani ni hindi ni wagoire thi kana ni mundu wa muguthire unamenya rutheno ria koragwo ho muthungu mwarimu wakwa agithungeta kwa Miss Washira kuria kwa Muthai Boys ajiria dead people tell no tales kuria bururi wa Nigeria Abuja ri ni kwari undu tocio wekekete wa mundu rume gukua mena mutumia na rio undu ucio wekekire mutumia ucio ni ohirwo tondu atukire ni manslaughter niwe wa cause gikuo kia mundu rume ugikua na mundu na niwe wa mwisho muma nake ona kana niwe wa muraka ti wa muraga tondu ndangihota gutariria gwathire we niwe tuwi we niwe ogiragwo na mundu ucio kuria Nigeria no ohirwo koguo riu na mwenire no ikoreka thina-ini kangi kungirumirwo watho tocio tondu riri Kimani ari mwega ari na hinya no igwa nginya ni agira matharaita leka na nuthu ni arigoya mena mwe ya ikoroni gathina kangi ya ikoroni gathina kangi ari nako ka mwiri ni anga nikijua nikyo mwiri urarorirwo kuratuika ne wena gutihio mutwe ni mutihia mutwe by a blunt object rimuria ba guthimwo ka mundu esawa tondu riri tajira ugathina taka kora mweni obani uri thina kiobani kiaga gukua uyu uri wa kiobana tu ngiagikua nitutie no niwe wakora uri uyu arakimenya mweni ni mukawene kawe taramenya ni mukawene usi no igwaretwo mweni no gwa muthe athire mathiko muthe athire mathiko na hwaira inukire mugwanja by the way no ori undu mwega riu haha ari eri ni mweni ni we ni mutumia wene na Kimani ni we mweni ni mutumia wene na ne nginya muthuri wake eri ni itharia etiguo no na mweni no na Kimani ndanathi kwa mweni mweni aimo gwake Kimani mweni aimo gwake agukorereria oka gwa Kimani no Kimani ni ati mweni ni mukawene na mweni ni mutumia wene no nyita koguo eri ni mahitetie koguo marari kamite-ini hwai na maraunanira ritho kuo no ni mweni mucogothi mweni niwe mugiti Kimani no marume kani meyonagira maundu ii twende anenda mazishi riu iko ni mweni ri hiya ramwira na ruga iriku mweni ti mwikamba ngeciria tothi page 21 kama ni sawa hena time kidogo ya gwika rugano rungi rumwe ndera tuone page 21 andu aria maraka Nairobi ri moneti oruo Nairobi ne kunyitanu andu amiako ni we system ya rehirwo ukenda ku approve on county mwako ukariha ku ya sabotajirwo riu guthiaga atia nigetha uthi urihe uthi wabici physically urihe kuo nigetha ki uhakane riu aki guku Nairobi ni marakaya tondu mutambo no wathogirwo ni staff account government of Nairobi city nigetha moe mahaki miako ndira approve town ino utahakanite imagine investor agoka kagwa nerenda gwaka gifurati na no Nairobi nyumba ni ciakagwo ndaihu cia bia nyingi na nyumba yo ni yandikaga andu ingi muno no ndingi ki approve utaigereire
na nikio ruona ri nyumba igikogwaga tondu ria haha kanonomia ni kwagero shortcut tajira we na bia tiari ni urenda gwaka aya ni makogire ugwika ati ta imagine at time frame ati wagire guteki mieri iri ugikaheo approval no menye kaingi mundu andu ingi magiaka nyumba ici ri makaga na bia cia roni kuguo menye wa ndera mieri iri menye no ndirari haroni na ndio rani approvera tuge tari na roni ndingiheo ta approvete haya tuge urakira mundu wiruraya urakira Gilbes tours ekore Washington ni agwikira million 50 omwakithiria nyumba ni yaga marwa million 50 ndinde ndicicuthiria ibengi mieri iri itekoguciaga akiri hau ni ukuria riu town ino ina thina muingi muno riu developers are saying approval now takes between 9 to 12 months mwaka mugima weterire uhitukirio nigetha wajie gwaka ni tugagika ati maira maya turero turikie na page 26 my brother page 26 ndenda tuone bichai haha arimi iria ni marakaya arimi iria marauga ni riingi muno ndu waguo kuraura ta kuria guto Nyandarua ndina tha nyingi muno na no njigua uru ingiona bicha iria tuonete ndemwe cia iria rigeitwo na uria gwatika ati kwa iria riragirwo rirareho gukwa atiri ya mututu iria ni riingi muno no na thaicio no giri supermarket no rakora iria ni riingi no ni marakaira thirikari erute mbeca igurire arimi iria riri riothe kwetukira Kenya Cooperative Creameries akiri kaundu kahuthu thirikari akire mutambo wa gutuiria ria mututu no na hindi kuneria ringi okuritua ria powder na ri kuigika na nitukarihũthira hindi ya gukariwa tondu no guo kuraura riwa no rigoka bica no rona haha mwiroreri ni ya supermarket kuria Nyeri ino ni supermarket imwe kuria Nyeri one muruti wa wira wa supermarket na ni wega ne hubete wega na kafuti aracoti maria man ino ni mithemba ya iria hena ngania ingi muno na ndio na kayogati ni ukenda ma kayogati ni kega riu iria ni ringi muno marakaira thirikari njoroge njuria kiuria na mutikague uru ni twaritwo hindi ya campaign ati Mount Kenya ni gukarehwo coolers 60 cia iria coolers na itikete no kuna glat tondu ni iria ringire ingi hari kira kirabatara ni tuthondeke iria ritu kama uri rikorwo na machine ria ya kuritua ria powder nigetha rikare nginya kindu ta next year nanyita tondu nago ni coolers ni ya kuiga iria rietereire ritwarwo rienderio andu ritigathuke uria rithuka na thikũ igĩrĩ ithatũ koguo coolers ri ni ta uria wanjiraga atiri cooler na yari iga ritari ina the form ritingĩtũteithia riu nguga atiriri Njoroge ona kwa no andu nya microphone ni twereirwo coolers 60 one mwe 60 ndirioka ni korwo ikuo one ciukite iro ndu cigiteithia ndukambe gucihura iro ndu cigiteithia ndironira na guku Western arimi akigwa mehererio bilioni 117 ithuĩ twina iria ringi muno mane guita tukurita fio ma no na hindi no kuraura no kuriara tugabatara iria riri na iria riri ngigwo riria mututu nginya no riheagwo ciana na no turigurage na thika ino irekererie hindi tutigani ndi kugura iria hindi iria gugakwa utari na mbura you see wera wakwa no kuria kiuria na ni ndoria that's a good question kiria twereirwo ri kura cia iria ciko tondu turorete ru kwaji gwita iria ndakinyia kimani magusora njuria atiriri ngarana aku ake akua kone gethwe kon Tanzania tugegali kufa juu ya ngono acha tutigiuga uguo tokia tutige kuhura kimani tondu ndariho ni muthiu na tutikamumene tondu no jamba ekuana kire riu ri tutiu ni thina ungi uri kurariho kana ko hari murwaru ni giake kirakinyite ni bathi yake rakinyite tutiu nake mweni ri no gware tu mweni tutuire na kireriko acha koro thirika no etongeoria atiriri githĩ ti muhiku miaka iri miaka iri tu wake gutingige kwetwo kwa mweni no no atutirero hiketio no nditi arwathi mathiko no yuhiketie mweni ri yage koro he undu aratigite edigwa ne gutiga kwa maundu ikweli edigwa ne kuohagwo tutakiuwe no ru no wagire uko ithe ti wage korania Njoroge ndwambaga no kuria mundu wetagwo u kwanyu niku kama Jipange na View sasa iko hapa sasa.
Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Monaga wathe wakwa aige mugure ni koragwo ndogetwo that is sagro spine giparalyze maguru naciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. we niwe ngai wa ma rĩu wĩgwatĩre skiza tune ya ruo ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*280# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Twacoka rĩera-inĩ. Yes. Nĩ wĩiguaga andũ a kĩero gĩtune? Nĩ ũrĩ waigua ĩ? Nĩ ndaigua andũ acio. A kĩero gĩtune. Na wĩiguaga mwiki wa mĩkosi? Andũ acio to kũinwo kũinagwo. He mũndũ anjĩra ndũkangwete rĩtwa no ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ korwo andũ aingĩ rĩ nĩ mweni wao tarĩ wa munyi nĩ harĩa tũtingĩhota kũmũtuĩra nĩ ũmaramari andũ megũtiga wachana na mtu araiga kĩgĩraga mũndũ ũrĩre gĩkuũ Njoroge ndũnjĩtĩke nĩguo ndĩrerwo he mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ gacũrĩ gaka rĩ na oro ndiramũgweta rĩtwa rĩ ndũgathake na andũ amwe kwĩ andũ matetĩkagĩria mũndũ wao ona nĩ kĩmwĩrĩ na mũndũ ũngĩ ahutauti ũguo ndũngĩmenya kana no ni hako ingĩũrio rĩ heane woni wakwa ta Kamau rĩ mweni arekio nĩ ngiuga mweni arekio akandire na mũthuri wake mweni arekio tondũ mũthuri of course nĩ akiumire mathiko mweni arekio mweni nĩ arekererio no matingĩgĩcoka no ndũngĩtua atakorwo nĩ makaũndũ mabangĩte bana Italia nĩ rĩhia rĩũru mũno kĩrĩhia rĩũru tofaria twĩre the standard here gatia turero nĩ mũtumia ũrĩa ningĩ turero ũhoro wake wa maguta Jerry ũyũ rĩ nĩ gũkoragwo kĩrĩa-inĩ nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ cia mohoro kwa ihinda iraya kũringana na ndĩrona tondũ dominate kuma iyo aretwo Jerry wa Njoroge nĩ mũhũri biashara mũnene international
aretetie tuguta twa ciringi bilioni 17 tondu ni akaruta biacara na mabũrũri mau ũgũtwĩrĩte matandatũ ũguo mabũrũri ma nanja arutaga biacara na Uganda, Dubai, Russia na aya mararũa megwĩtwo Israeli. Rĩu arathire kũrĩa kwa CID kwandĩka statement. Acoka arakuo nĩ arũmeri. Makĩmũroria ũguo Kiambu Road macokore makigwa maingĩra bara ya tĩri. Na ndũngĩkĩrigwo bara ya tĩri tondũ umĩte rami nĩ ũkũigua kurukuru ya ngari. Acoka akĩhumbĩrwo maitho ndamenye kũrĩa atwarwo. Akĩhingĩrwo nyũmba ĩtarĩ ndirisha mathaa 120. Kĩũria nĩ rĩrĩ Kamau, indo cioka Mombatha-rĩ kindu kimenyagwo ni kia mundu na kĩrĩ gũtirĩ documents na maratathi ha nĩ ithe gũtiratuĩka atĩ thirikari nĩ yoire na kiuga indo icio nĩ cia mundu gĩtwo Galana Galana Energy rĩu kai kũragĩthia atĩa rĩu Jerry rĩ nake akauga nĩwe warehire maguta mau na make ndamarutire kwa arafu amarutire Europe Europe nĩ mabũrũri ma mathũngũ thutha wake kũrekio rĩ nĩ andũ acio maramunyitĩte rĩ nĩ arenda kũguthũka Dubai no arero he ndũngĩthie Dubai wambe weherie cira ũrĩa ũthitangĩte KPA unaona rĩu rĩ handũ hana nĩ mane hararigithie tondũ angĩkorwo maguta nĩ ma thirikari rĩ ka thirikari ĩrabatara rũtha kuonoria maguta mayo na tiga ũguo kai tũtironire ngathĩti iria kiuga atĩ ndahetwo marũa kambuni yake ndihetwo marũa ma kũrehe maguta gũkũ no igoti tondũ nĩ ahirwo kũtonda igoti rĩa mũhire kũtonda na maratathi fake kama wona ũyũ ngĩthi igoti rĩ thaa ici uga nĩ ũkwenda kũheo kũtonda nĩ ũkũheo tondũ nĩ kĩhoto gĩaku no hego kĩhoto gĩaku igoti rĩgĩciria atĩrĩrĩ ona tijira wathikĩrĩrio nĩ gũkamenya kana wĩna mahĩtia na nũtarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo yothe aranyitĩtwo mĩgwate arahoyaga Ngai witũ nĩ ũndũ wa ciana ciake nake arandũ acio matikamũrage to maramũrĩte no mamũrĩkĩrie akamera mũtikanjũrage madena ciana na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũreraga ciana ici irorete igũrũ tiganie nĩ oreraga ciana icio arakĩrwo rĩu rĩ nawe ũthi weheria macira mau ũguo ĩ aragithire tenwo nĩkĩ eherie macira that's a good question haya ikoro maguta make ikoro hau kĩanda tutanathi hau kĩanda rĩ urenda kũndwara gwa kingi reke ngwĩre kĩrĩa Jerry araheagwo rĩrĩ thĩinĩ ararĩ Kenya tondũ kũratika nĩ thĩinĩ nĩ handũ arahithĩtwo ta mbĩa ikĩtio Kenya nĩ ũrona mbĩa i Kenya ndũiguaga kĩgamba na kũu thĩinĩ no inamirie Kenya yu ona ndĩngĩiganĩra mbĩa i Kenya nĩ kuga ndĩnginya kuma ndĩngĩhota na kũingĩra nĩ hota nĩ ndimenyaga ũrĩa hotaga kũingĩra no kuma nĩ thĩna nĩ ndĩngĩhota kũhamba Kenya ndĩrĩ gaceke umĩte na thĩinĩ Kenya thĩinĩ rĩu rĩ Jerry araheagwo maboga maembe kai maembe me makũrũ kwenda tũmaembe kidogo marigo na avocado no icio ndangĩrĩa to nĩ aretigĩra gũcũnga tondũ ndoĩ nĩ ngero rĩkwa ngĩgerwo akoma rĩu we aranyuaga strong coffee to avoid sleeping kahũa karũrũ mũno nĩguo ndagakome aheo irio akiuga acha ona juice nĩ aregire ngathĩti ĩramwĩta the oil billionaire yũ nĩ mũndũ wa maguta nĩ mũndũ mũtongu ona akĩmũrora ũguo ũrakĩona mbia kĩndũ arĩa gwa kingi rĩ kũratika kingi mũtari wa mathabu ma thirikari rĩ nĩ aroririe ciũria aroria atĩrĩrĩ kaunti ya Kilifi hĩndĩ ya gavana wa Nyũgũ Amason Kingi ũrĩa nĩwe speaker wa Senate rĩ nĩ twamũheire ciringi bilioni 140 kaunti yetu ciringi bilioni 140 gũtiagĩrĩire kuoneka tremendous changes yes kwagĩrĩire kuoneka we are supposed to see tremendous change in the county however the poverty levels are high nĩguo thĩna kũu ũhuhaga mĩrũri creating an avenue for religious radicalization nona nikio nginya Kilifi iguaga maũndũ mau ma Shakahola nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo ũhuhaga mĩrũri rĩ ona nikio rona nginya andũ magĩtĩkĩra kũingĩra irĩra-inĩ njogomu no kwa mĩaka 10 rĩ mũndũ ũyũ wokire gũtuĩka speaker wa bunge ya Senate wĩtagwo Amason Kingi governor wa Kilifi nĩ anairwo bilioni 140 ndari kĩndũ angĩonania ekire na mbia icio tiga ũguo nĩguo nĩ bilioni 14 yes 140 billion mbeca iria Kenya ahũthĩraga hĩndĩ ya Moi senator wa Homa Bay njĩra ndĩmwĩte Osiep na eto Moses Kajwang nĩ moaine aranjĩraga atĩrĩ araiga atĩrĩ haha ngathĩti-inĩ atĩ maronire atĩ governor Kingi hĩndĩ ĩyo governor he law firm aheire nĩ ũndũ wa gũcirĩra county 926 million mucoka mumwe mutue speaker yani kai bururi umukoragwo ni kamuna ni nĩ makaga tondũ rĩrĩ na nĩ tukore tukoragia governors atĩrĩ nĩ twakũhe bilioni 140 Kilifi ikoragwo na sub county 10 why can't we see onogĩkiuga atĩrĩ onogĩkiuga hatiri ũndũ wĩkĩtwo
In fact adora marageria gukuria Kilifi ni agikuya maragura migunda Malindi nio marageria ku develop kundu kou uyu agirwo kwanjirwo muthu ya resign ta speaker wa bunge ya Senate kone ruraya ndagire gite-ini kiu ni kuragithuthurio ni kurako audit ya mathabu maku mwena ucio wa Kilifi ni gatheti yandikite on the spot mathondekaga macira nona macira magwethererwo no ni gwethagirirwo kiundu nigetha arihe mawakiri naguo maici ari ha 926 ri kuringana na Kajwang ri aika mathabu make agire kuriho milioni 300 no ari hake mawakiri mundu akiuma ri akiuma tigire thire wa 3.2 billion ciake pending bills na indo ni mune 140 billion kai bururi witu wahanire atia senator wa Nade ndari ona kioro wangiruga miugu akire Kilifi senator wa Nade etagwo atia Samson Shararagei araiga atiriri former governors who ran down their counties should not be left to go scot-free and should be summoned by the committee to explain their conduct. Riwe gwetwo ne committee riko naniwe munene wa Senate etia be atiga gukora speaker iriwe kule ndungimwita akirwa munene wa Senate ikweli agire kwamba kumagete kiu na murore muno iteji nitige kuheagwo andu matateithagia bururi ta imagine county hetwo 140 billion no menye kama utasicoke hau tathoma the first paragraph uyu the first Senate Speaker Amason Kingi udenda ru thomereri Senate County Public second paragraph uigwe horo wa Kilifi. Senate County Public Accounts Committee expressed concern that the county, which is third behind Nairobi and Turkana in receiving the highest equitable share revenue from the National Treasury, had high levels of deficiency, which did not reflect the billions of shillings allocation over the years. Nego ginya ni rahe besha nyingi muno after Nairobi na Turkana aria mongagiro na rikana besha ile twerago cia kuiganania cia kuiganania moiganania ndo acio mukaima kuria kurehaga igoti mugatwara kuria ati nigetha maigananio no cikahuthirwo uru ikahuthirwo kunyarira ona kioro gutire rukoraoria atiriri county hetwo 140 billion na thina niguo huhire miruri na niguo kwina thina no kia muingiri kabeci cithiaga ku Thesa page 4. Tupi page 4 jora tigana andu acio riu. No ku andu angi. Page 4 no ona i. Raila Odinga mutongoria wa Azimio ri ena broti thate haka Gudo Road. Haya. No ti gwa kirima. Ukugeta. Raila ni agurite tu froti. Ti kugura. Ni kuheo maheirwo broti. Mena mundu gwitwo Cyrus Maina RPC wa Nairobi ni mumuwe. Etagwo Cyrus Maina. Ena broti 60 hau. Mundu wari mubunge wa Bakasi uretwo Omondi. Omondi ri ni mathire na huma kioya kamugunda ke haria riri ka Gudo Road. Makia turanga cambe. Irigainie na gwa kirima. Mugunda ucio gitinagio okiuma broti 800. Tuyamwe. Mubunge ucio wale wakasani gwetwo Omondi ri akiambaki wa broti 100 agekera hau keigira ngani muge ucio agicoka nigetha etekerio mitugo yo ri ake former Nairobi PC Cyrus Maina broti 60 nigetha ndakaorio ni administration ucio kamugunda ka muingi akena Maina broti 60 ira hau agicoka nigetha akenie baba ri akimukora kimura baba kamugunda kega muno kena haka Gudo Road decia guikiria tuiganona ndukinyite kanyamu hedo mari akia magetagwo NDP National Development Party ndaririkana hede hedo raire etagwo Tinga kimune broti thate no muoroto wari ki muoroto uria mubuga Kasarani hede Omondi ari naguo ri wari wa go settle squatters Raila ni squatter kiuria kiega muno Cyrus Maina ari squatter acha Omondi we mwenyewe ari squatter no namba eo era kagana ana SPC 60 na heraira thate icio ni broti 190 icio kimagana manana ciari gairwa squatters riu hena gikundi gia squatters kirathiete igoti-ini maretwo Dadora of Kagudo Road Self Help Group makiuga ni matunyirwo mugunda wao jaji aroiga utie mugunda mwatunyirwo ni Raila okay mugunda broti icio Raila nacio ni harari icio Cyrus Maina nacio ni harari ona icio cia Omondi ni harari marigainie na shamba ya kirima ni gotire ratuire tithu we page 6 tucoke kwa UDA
no kono gucokera no kuongerera no tuguciarĩtie wega nigukwirite ngũkwĩra ũrĩa mũmbunge wa Gatanga aroigire Edward Mũrĩu araugire atĩrĩrĩ constitution ya kama kia UDA gatiba ya kama kia UDA nĩ ĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na itĩ ithatũ cia nene koguo Mount Kenya tige kuga atĩ gũkorwo na deputy ũmwe Mũrĩu wa Gatanga aroiga nĩ ĩtĩkĩrĩtie nginya itĩ ithatũ na kira gĩtigĩtie nĩ kũmenya nĩa office bearers nĩa na itĩ ciĩho na gũkorwo na deputy leader wa policy and strategy na deputy leader ũngĩ wa operations and programs no senator wa Nyĩrĩ wa Home wa Matinga na aciraga wega mũno rĩ nĩngũririkana hĩndĩ twarĩ caka kwa wacirĩa kwaria thimo njega mũno rĩ by the way oĩ kwaria ndĩmũĩ wa Home rĩ nĩ oĩ gũcira arauga gũthondeka makĩria ma gĩtĩ kĩmwe nĩ gũkũrehe scramble for power of course nĩ gũthũkania maũndũ thĩinĩ wa kĩama nake mwarimũ Mũtahikahiga governor wa Nyĩrĩ nake nĩ oĩ gũcira aroiga as a teacher nĩ mwarimũ I have learned in psychology that when one is brought up in a violent relationship he ends up being violent. But he hopes President William Ruto, who was in a toxic relationship with the former president, will not end up in such a situation. Mwana ũrereirwo mũciĩ wĩna ngũĩ onake nĩ atuĩkaga mũngũĩ na tũna mwĩhoko atĩ President William Ruto tondũ aimire kĩhiko kĩarĩ na ngũĩ gĩa kĩũteti mena Uhuru ndegũtuĩka wa ngũĩ ucio nĩ mwarimũ Kahiga ũraiga ũguo governor wa county ya Nyĩrĩ ndekie na mũmbunge Edward Mũrĩu wa Gatanga arauga metiarĩ kũnengera Mudavadi na Wetangula waigua Njoroge Mũrĩu wa Gatanga arauga atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu rĩ kĩa deputy rĩ gĩkũneo Mudavadi kana Wetangula atĩ nĩgetha mathaithwo makũnje ciama ciao rĩrĩa angĩ maraiga Mount Kenya maraiga gĩtĩ kĩa deputy gĩkorwo gĩkĩa deputy gĩkĩa deputy president Gachagua na gĩa secretary general kĩnengerwo mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu araiga me tayari kũnengera Wetangula kana Mudavadi gĩtĩ kĩu ĩta njĩra ya kũmathaitha kana nĩgetha metĩkĩre gũkũnja ciama ciao cia ANC na Ford Kenya. Is he right or wrong? Gũtirĩ gũkũringana na ũramũrora na maitho marĩkũ. It depends on which eyes you look at him with. Ukimurora na maitho ma Mount Kenya ukona akĩtio ngĩmurora na maitho ma Kenya yothe ukona arĩ koguo kũringana na harĩa ũramurora. Njetekeria niĩ thiĩ Laikipia West mheshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani nĩ oka na andũ a Laikipia West nĩ ngwenda mũrie ciũria mũno kũrĩ mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Wachira wa Karani ĩrĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na kũrĩa kwao handũ he gwĩtwo Thiro rĩ kũu nĩ gwake nĩ ndamenyire nĩ gwake nĩ nderagwo na nginya kũndũ gwĩtagwo Mũng'etho koguo ndacemania na mũthuri wĩtagwo Charles wa Ng'ondu wa T-Falls na nĩ njũĩ ũcio nĩ ũmwe wa arĩa me mĩtambo-inĩ akĩenda kũigua mũmbunge wa ũrĩa kuga Wambugu wa Kanoru nĩ ageithania no wega tuona ngeithi ciaku my brother nikiuragia njamba ĩyo naguo mwĩndũgũ ngeithi ndĩranyita kũgeithania ndarĩ na ũru Njoroge wenda ũkwĩra atĩa kũrĩa ũkoragia ũhoro wa Laikipia igacho ndamera 2248 namba ya SMS wenda ũkwĩra atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kiugaga yanagĩria kayo yanagĩria kayo na rwabangĩirwo kwa mara rũkĩinĩrwo gwa Kagai bye nĩngũcoka na mũndũ wĩtwo Ken Wambũrũ wa Imara thaa igĩrĩ na nuthu webia tũtware Nyahururu unaona ni how much iko hapo juu 1,100 furaha kuu view sasa ni ukweli uliparticipate aje *487 then they gave the pay bill number 724177 then nikalipa na ndio hiyo matokeo